Igeranio gĩa gĩbũrũri kĩa mwaka wa 2022 gĩa thukuru cia mũthingi kĩrarĩ na ngũrani amu ciekirwo cirĩ igeranio igĩrĩ, gĩa kĩrathi gĩa kanana KCPE na kĩa grade ya 6 KPSEA, no moimĩrĩra marekereirio ma kĩgeranio gĩa KCPE. Minista wa githomo Ezekiel Machogu augĩte atĩ riboti ya kĩgeranio gĩa KPSEA ĩkarekererio gũkinyiria tariki 16 mweri wa Januari mwaka twerekeire, no ningĩ moimĩrĩra macio timo ma kuhuthika harĩ kuheana mĩeke ya gũthiĩ grade ya 7. Ĩndĩ riboti icio cikahuthika kũgacĩrithia kũrĩa arutwo makuonekana mahinyĩrĩrĩkĩte kĩmathomo. I have directed the Kenya National Examination Council to upload the report of the assessment on the school portals in January 2023 to enable schools to develop strategies of further learning and teaching. Kuringana na Ministry ya githomo, riboti ĩno ĩkarekererio ĩrĩ maita matatũ, ĩmwe ĩkĩrongoreria mũrutwo, ya kerĩ ĩrongorerie thukuru na ya gatatũ ĩkorwo ĩrĩ ya gĩbũrũri kuonania ũrĩa arutwo mekĩte. Arising from the presidential directive and cascaded to the Kenya National Examination Council by myself, the Kenya Primary School Education Assessment will not be used for placement of the runners in a junior secondary school. The national report will provide feedback to education stakeholders on areas that require intervention. The report will indicate the proportion of learners at each of the performance levels per subject, where perhaps we need to do some interventions. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ, President William Ruto nĩ athanire atĩ riboti ya moimĩrĩra ma kĩgeranio kĩa grade ya 6 makahuthĩka tu harĩ gũthũrima ũrĩa mũtaratara wa mathomo wa CBC ũratwarithio, na rĩathanire rĩrĩa President rĩaumanire na riboti ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũrima mũtaratara wa mathomo ma CBC. In this directive, I formed a multi-agency committee to draft the guidelines that will guide the transition. Specifically, the committee is expected to draft the guidelines that will effectively ensure a seamless transition from primary school grade 6 to junior secondary school. Report will be very useful to the Kenya Institute of Curriculum Development, the Teacher Service Commission, and the Ministry of Education as we continue with the rollout of CBC. Omwe wa mendekithia ma kamĩtĩ ĩno nĩ atĩ arutwo a junior secondary mathomere thukuru-inĩ cia mũthingi, na Minista wa githomo nĩ ahithũrĩtie atĩ rũhonge rwa gũthũrima mathomo KICD nĩ rũthondekete mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka nĩ arutwo a grade ya 7. To get individual learner reports, and all these are going to be uploaded on the school portals by 16th of January 2023. Expect to hold a meeting with all stakeholders in January 3rd, 2023 to consider and release the guidelines so they can provide a roadmap to all players as they prepare for the junior secondary school. Arutwo matanyĩire milioni 1.2 nĩo matanyĩtwo kũingĩra grade ya 7 mwaka-inĩ, na Machogu augĩte atĩ anyiti itemi gĩthomo-inĩ nĩ mekũgĩa na mũcemanio wa gũthingata mitaratara yothe ĩrĩa yarĩirwo ya mathomo ma junior secondary. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Gũnjiri.